Hĩndĩ ya kwĩhĩtithia maabitha anene a thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, nĩrĩo Ngabana Muthomi Njuki ararutire mũkana kũrĩ aruti wĩra kaunti ĩyo, akimera ndaguitikira mũndũ kugonderera wira-ini. Kwa sababu kama umeandika watu na mishahara yao yote, pesa yako yote inaenda kwa mishahara. Sasa hao watu wanafanya kazi gani? Kwa sababu ile kazi wanafaa kuwa wanafanyia wewe ni kazi ya kuleta maendeleo kwako. Na kama hakuna pesa ya maendeleo, unawalipa kazi pesa ya kufanya namna gani? Gavana augite kũrĩ mbeca nyingĩ ikoretwo ikiura mũno wandĩki-inĩ wa aruti wĩra na maũndũ matararehe ũthii wa na mbere, no kũhĩtũkĩra thirikari yake maũndũ ni magarũrũku. Tumepunguza hiyo mishahara kutoka 200 million sasa tuko 157. Kwa hivyo tumesave 43 million per month. Aruti wĩra a kaunti ĩyo rĩu maringĩraga wĩra na njĩra ya mĩtambo, ũndũ ũrĩa ũrionanagia mũndũ arutĩte wĩra thikũ cigana. Ikifika mwisho wa mwezi, hiyo mashini ikisema kukuja kazi, mshahara ukalikuwa umekuwa. Haiwezi kuwa na mtu. Igongona rĩu rĩratabanĩirio mwena wa Kathwanwa, ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.